Waki wa ndemu ya Ndarugu icagi-inĩ cia Mwĩmuto, Watathi, Gatei, Gathaiti na Kanjuku uthiite na mbere na kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ maritũ. Waki wayo rĩu ũgĩthingithio nĩ ndũgamano ya atongoria Kiambu arĩa monekete kuoya mĩrũgamo ngũrani waki-inĩ wa tabarĩra ĩyo. Mũmbunge wa gatundu ya rugongo Njoroge atongoretie aregania waki wa ndemu ĩyo gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũtongoria akĩnyitanĩra na aikari gũkĩrĩra thirikari nĩkĩrĩa augĩte nĩ kũnyarara gĩcigo gĩkĩ na kũmatindĩkĩrĩria tabarĩra cia ndemu. Nilikuwa peke yangu, video tulikuwa na nyinyi pale. Hao wengine walikuwa wanaongea kwa TV, kwa radio, kwa SMS. Kuna hii kampuni inaitwa Earth Water Services hawa kujenga damu. Wanatuma watu wa kufanya kazi wakuja waongee na raia. Badala Alice Wahome minister mwenyewe kuja ongea. Kururi ugite murugamo wake umanite na thirikari gwikururia kurikia tabarĩra itiganite cia uthii wa nambere agiteta nĩ thirikari kwa gukuruhania ikari waki-inĩ wa ndemu akiuga nĩ ihinda ndemu yako gĩcigo-inĩ kĩngĩ. Kuna ndemu ya Karimeno damu ilijengwa, barabara ya kwenda Gadaji ikafungwa. Hao watu wanazunguka mpaka Gakoe ndio waende kwa. Hiyo ni kweli. Ni kweli. Na hiyo barabara itatengenezwa. Mpaka saa hii itaitengenezwa. Wakaamua kutakuwa na borehole 15 ambazo zitajengwa Gatunu North. Walijenga moja. Andũ a Ndarugu andũ a kũrĩa Gĩthũbũkoni ti atĩ nĩ ndamu matarenda. Nĩ kũmakama makĩte kuona ũrĩa andũ a Karimeno mathĩnĩkire na makona matingĩenda gũthĩnĩka tao. No mangĩonio hatirĩ gũthĩnĩka megũthĩnĩka. Ndikuona harĩ thĩna wao kũrega ndamu ĩyo yako. Mũrũgamo mũhiũ wa kũrũria nĩguo cũngĩrĩirie atongoria Kiambu kwĩyumĩria makĩhinyĩrĩria bata wa tabarĩra ĩyo, amwe magĩũkĩrĩra kũrũria nĩ mwerekera wake uria maugite ni mũgarũ na wa thirikari. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Juja George Koiburi, ambunge amaugite kũrũria etagwo micemanio na ndathiaga, makiugo na gũtuĩka harĩ bata mũingĩ ũkuruhanio waki-inĩ ũcio, kũrũria ndarĩ na hinya wa kwerekeria mũingĩ ũregani-inĩ, amu tabarĩra ĩyo nĩ kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ ma maĩ Juja, Ruiru, Kiambu o ũndũ ũmwe na Nairobi. Na rĩngĩ nĩ wega gwĩthiaga harĩa atongoria marĩ nĩgetha ona ũgakĩrũngwo icũrĩ ũkerwo ũrĩa andũ maragia. Mũndũ ũcio nĩ athire na atũcambia auga atĩ nĩ twacemanirie na CS atĩ nĩgetha twĩtĩkĩre damu icio ciakwo atĩ nĩ mbeca andũ maheirwo. Mau nĩ maheni tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ andũ a gũkĩheo mbia, na makĩria kwaragia ũhoro wa atĩ twaheirwo ciringi 10,000. Ndemu ya Ndarugu twĩroretwo igũrũ nĩ thirikari kũnina mathĩna ma ng'aragu ĩgĩtanywo kũhũthĩka harĩ gũtega maĩ ma mbura ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi Maikotho itaratarĩria. The water the lane that fall in the urban areas passes through the Ndarugu River is all wasted across the years. Oh yes, so we need to harness that water and use it as a resource, as an economic resource to benefit the people of Kiambu County. Ĩndĩ nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩtũngĩtie ũregani mũnene nĩ aikari arĩa ahutie na arĩa mathiĩte igoti-inĩ kwenda kũmĩrũgamia magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio na ihoto ciao kunwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gatundu ya rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.